Nĩ aikari a taũni ya Kĩanyaga kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩkũngũĩra kũhingũrwo gwa thoko ya kĩrĩu nĩ gavana wao Joseph Ndathi. Gĩcigo gĩkĩ gĩa Kĩanyaga nĩ kĩũĩkaine mũno nĩ ũndũ wa ũrĩmi wa mboga na matunda, na kwoguo ũhingũri wa thoko ĩno nĩ ũtanyĩtwo gũtheremia wonjoria na njĩra nene. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũrwo gwa thoko ĩyo, gavana Ndathi augĩte ena mwĩhoko aikari nĩ megwĩtheremia na njĩra nene, kuona nĩ marĩhotaga kwendia indo ciao nginya mathaa ma ũtukũ. Koguo nĩ tũgwĩkĩra thitima gũkũ, nĩ tũgwĩka wiring na twĩkĩre bulb. Mũndũ wothe kwenda kũrara gũkũ akĩendia ararage kũndũ kũrĩkũ, nĩgetha andũ aitũ matuĩke nĩ andũ magwetha indo ciao. Nĩ athiĩte na mbere kuga thirikari yake nĩ ĩhũthĩrĩte mbeca nyingĩ nĩguo kũrehera aikari maĩ, na kwoguo matiagĩrĩirwo kũhinyĩrĩrio ũrĩhi-inĩ wamo. Nĩ tũgũcira tũcoke tũmũbenga state ya bei ya maĩ kũrĩa gũcoka gwĩkaga atĩa, no nginya bei ĩthi na andũ na bau no nginya tuiguithanĩrie brother. Matũra mangĩ maratanywo kũgunĩka na mĩtaratara ta ĩno nĩ Kagumo, Sagana, Ngurubani na Kĩrũgũya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia.